Thutha wa thikũ ithatũ cia aikari a Rũrie gwetha mwĩrĩ wa James Murage hatarĩ umithio, athambĩri kuma kĩama kĩa Mũtharaba Mũtune manyitanĩire na mũingĩ nĩ mahotete kũruta mwĩrĩ ũcio, ũrĩa kũrerĩkana marathiĩte gũtubĩra hamwe na mwanake ũngĩ hamwe na mũirĩtu mararĩ ndũgũ ya wendo nake. Niĩ ndacokire kuma mũthenya wa Saturday nĩguo riboti yokire ĩkĩnjĩra tũraigua mwana waku Murage wĩrĩgĩte Murage rĩngĩ mũna ndĩmwĩrĩgĩte ndimwĩrĩgĩte ta thikũ igĩrĩ makĩnjĩra kũrĩ mũndũ ũrĩ mwanake ũrĩ rũĩ. Rĩu Saturday nĩguo ndaiguire ngiugua atĩ andũ makiuga mwana atĩ Murage rũĩ, nĩguo rĩu niĩ ndagĩthire gũgĩthikangĩrĩrio ũguo. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yũrĩtio kũirigĩra ndemu ĩyo. Niĩ ndĩna ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua atĩ nĩ tuonete ti rita rĩa mbere tũragĩa na mũtino ta ũyũ wa anake aitũ kũgwa ndemu-inĩ. Nĩ twarĩ na mũtino ta ũyũ engineer I think mĩeri igana na mĩthiru, na no ndĩmahoe na gĩtĩo nĩ mairigĩre ndemu ici ciothe. Na no nyende kũhoya kwanja harĩ thirikari tondũ ithuĩ twĩna wĩigĩrĩrĩki ndemu ici ciothe cithiũrũrũkwo ciothe, na nĩ tũkũhoya gavana witũ tondũ nĩ njũĩ nĩ egũthikĩrĩria etĩkĩre ndemu ici ciothe cituĩke fully fenced. Oho no yũrĩtio gũthomithia maabithaa gũtangĩkĩra mogwati, kuona arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria makoretwo makiuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Aboretha mũtũgũithĩrio mbei yũke igana at least tũkagĩa afford tondũ angĩkorwo mwanake ũcio aragĩũkĩte na mũhiki wake rĩ 400 rĩ nĩ moragĩte. Mwĩrĩ ũcio nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya thibitarĩ wa JM Kariuki mwena wa Olkalau. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua.